Mũrata wakwa, nĩngwenda gũkũnyita ũgeni nĩ tondũ wa kũgwatanĩra naniĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai na tũkĩruta ũhoro wa Ngai ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai, kana ũhoro wa kanitha wa Kolosai ũrĩa Paũlũ endia kũmamenyithia. Na ibuku rĩrĩ rĩa Kolosai rĩandĩkĩirwo kanitha ũcio warĩ itũũra rĩa Kolosai oro, na ũngĩona mapu ĩyo ngwĩkĩrĩire hau nĩ ũkuona itũũra rĩu harĩa rĩarĩ, na nĩ rĩarigicĩirio nĩ matũũra mangĩ. Itũũra rĩa Kolosai rĩarĩ na kanitha gũtuĩkaga Paũlũ tiwe warĩ mwambĩrĩria wake kana waguo, no andũ arĩa Paũlũ rĩngĩ ahunjĩirie arĩ kũrĩa Efeso, andũ acio nĩo mathire na makĩambĩrĩria kanitha itũũra rĩrĩ rĩa Kolosai. Na ndungata ĩmwe yarĩ kũu yarĩ mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ ndungata yetagwo Epafara, na ũcio nĩwe wathire Rome kana kũrĩa Roma agĩkora Paũlũ na akĩmwĩra ũhoro wa kanitha ũcio wa Kolosai, na arĩkia kũmwĩra ũhoro wa kanitha ũcio wa kũu Kolosai, Paũlũ agĩkĩandĩka marũa, na arĩkia kwandĩka marũa akĩnengera marũa macio ndungata yetagwo Tukiko na ndungata ĩngĩ yetagwo Onesimo, tondũ gĩcigo kĩa 4 kamũhari ka 7 na 9 nĩgaratũmenyithia wega. Tukiko nĩ mũndũ, Tukiko nĩ akamũhe ũhoro wakwa wothe. Ũcio nĩ mũraithe witũ twendete mũno, nĩ ndungata ya kwĩhokeka na tũtungataga nake thĩinĩ wa Mwathani. Ndamũtũma kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ kĩũmbe, atĩ mũmenyithio wega ũrĩa ithuĩ tũhana, na ningĩ atĩ amũmĩrĩrie ngoro. Megũka na Onesimo mũrũ wa ithe witũ mwĩhokeku na ũrĩa twendete mũno, nake nĩ ũmwe wanyu. Acio nĩ mekũmũhe ũhoro wa ũrĩa maũndũ mothe marekĩka gũkũ. Ibuku rĩrĩ rĩkĩandĩkwo nĩ Paũlũ na akoretwo aheo ũhoro wa kanitha ũyũ wa Kolosai nĩ ndungata ĩyo tugire ĩtagwo Epafara, na Epafara nĩwe arĩ mũhunjia, na Paũlũ akĩigua ahinyĩrĩirio nĩ roho wa Ngai kana agĩtongorio nĩ roho wa Ngai, tondũ maandĩko mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai mandĩkirwo roho wa Ngai arĩkia gũtongoria mwandĩki andĩke ndeto icio, na kwoguo Paũlũ agĩtongorio nĩ roho mũtheru kwandĩka marũa maya kũrĩ kanitha ũyũ warĩ Kolosai. Naguo andũ a Kolosai nĩ marĩetĩkia na nĩ mendete Mwathani witũ Jesu Kristo, na kwoguo no nginya mangĩarutirwo ũhoro wa mũtũũrĩre ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũtũũra ta Kristiano. Marũa maingĩ makĩandĩkwo nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga marũa maya mandĩkwo, na kũrĩ kanitha wa Kolosai kana ũyũ warĩ itũũra rĩa Kolosai, kwĩ maũndũ mathiaga na mbere marĩa roho wa Ngai endaga andũ makanio kana mamenyithio kana mahe ũhoro waguo, nĩgetha magĩe na ũtaũkĩru na ũmenyo na mamenye ũrĩa megũikara ta Kristiano, o ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ twathoma maandĩko na twahunjĩrio, twarutwo, ona twethomera maandĩko, kũrĩ ũrĩa roho wa Ngai endaga tũikare tũmenyete, na nĩgetha tũtuĩke ndungata njega na ndungata njagĩrĩru cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Gĩcigo gĩa kerĩ kamũhari ka 8 gĩa gũtũũra atĩrĩrĩ, mwĩmenyererei mũndũ ona ũrĩkũ ndakanamũtahe meciria na maũgĩ ma maheni ma tũhũ marĩa moimanaga na mĩtugo ya andũ na irĩra iria cia ndũire cia thĩ ĩno, no ti kuuma kũrĩ Kristo. Nĩ kũrĩ andũ marĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ Kolosai, andũ marĩ na maũgĩ mao, andũ marĩ na maũgĩ mao matarĩ ma ũma, no marĩ ma maheni, na nĩ maheni ma tũhũ, na maũndũ macio andũ acio merutĩte kumanagia na mĩtugo yao na irĩra ciao cia ndũire, na maũndũ macio nĩ mendaga kũmaruta kana kũruta andũ arĩa marĩ Kolosai, no andũ acio mangĩametĩkĩririe rĩ,
maũndũ marĩa mangĩarutirwo kana maũndũ marĩa mangĩaiguire na maũndũ marĩa mangĩamenyire rĩ, ti maũndũ marĩa maumanĩte na Kristo, no nĩ maũndũ marĩa maumanĩte na meciria na maũgĩ ma andũ na irĩra cia andũ. Nĩ kũrĩ andũ metagwo philosopher kana andũ acio makoragwo na maũgĩ ma mabuku, magathoma, makageria, makarutana, na magoka na meciria na ũtaũkĩru wao wa ũhoro wa mĩtũrĩre kana ũhoro wa mĩikarĩre, ũhoro wa maũndũ marĩa magoka kana maũndũ marĩa marĩ kuo. Kwoguo nĩ kũrĩ andũ makoragwo na maũgĩ macio meheanaga kwĩruta kana kwĩrutanĩria gũthomithia andũ, no maũgĩ macio harĩ mũkristiano matikoragwo na ũguni ona hanini. Nĩ maheni ma tũhũ na nĩ maũndũ marĩa mataumanĩte na Kristo, na kwoguo andũ aya marĩ kuo. Ningĩ nĩ kwarĩ na andũ angĩ mendaga kũmaruta maũndũ makiuga nĩ moĩ maũndũ ma kĩroho, na gĩcigo kĩnya kamweri ga 18 tũkwĩrwo atĩrĩrĩ, mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wendete gwĩtua mũhoreri na akahoyaga araika atũme mũtunywo kĩheo kĩrĩa mũtanyĩte kuona. Mũndũ ta ũcio nĩ ataragĩria na njĩra nene maũndũ marĩa onete, na mwĩcirĩrie wake ũtarĩ wa kĩroho ũgatũma etĩe nĩ ũndũ wa meciria make ma tũhũ. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ mokaga, rĩu ti ũhoro wa mabuku, rĩu ti ũhoro wa mĩikarĩre ya kĩndũire, mĩtugo itũ, ta rĩu andũ aya marĩ a rũthiomi rũrũ, nĩ kũrĩ mĩtugo na mĩikarĩre na mĩtĩkĩrie ya Mũgĩkũyũ, na nĩ tũĩ kwĩ maũndũ tugaga ũcio nĩ mũgiro, ũcio nĩ thahu, kĩu nĩ kĩrumi. Kwoguo maũndũ marĩa andũ marakorwo magĩthomithio thikũ ici, ũkerwo atĩ weka ũũ nĩ ũkũnyitwo nĩ thahu, ũndũ ũyũ naguo nĩ mũgiro, ũndũ ũyũ naguo nĩ ũgũgũthahia. Rĩu maũndũ macio makĩrĩ kuo nĩ maingĩ mũno. Andũ makeragwo ũrĩa maguka na maguka na andũ aitũ mekaga, na andũ makona nginyagia maũndũ macio mameke na magatarĩrio na njĩra nene na ũgĩ mũnene, na mũgekĩrwo guoya, andũ magekĩrwo guoya, makeragwo mona kĩrĩa kĩratũma mũrĩo, kĩrĩa kĩratũma mũrware, kĩrĩa kĩratũma gũkorwo na ndwari cia mĩthemba ĩno na ndwari cia mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tondũ kwĩna maũndũ mũtekaga kana mũtekire. Andũ acio marĩ kuo, na rĩu ningĩ kwĩna angĩ moka na njĩra cia kĩroho, nĩ mekwenda gũkũruta maũndũ ma na igũrũ, ũhoro wa araika, ũrĩa mahoyaga araika, ũrĩa macemanagia na araika, ũrĩa maceragĩrwo nĩ araika, ũrĩa Jesũ amaceragĩra, ona Ngai amaragĩria. Andũ moka magagwĩkĩra guoya, magakuonia kĩroho makũrĩte kana mena ũmenyo mũnene gũgũkĩra kana gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Andũ acio marĩ o kuo, andũ acio manakorwo kuo, andũ acio makoragwo kuo na no magakorwo kuo. Na kwoguo Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Kolosai, endaga andũ a Kolosai mamenye ũhoro wa wĩtĩkio wao, ũrĩa megũikara, ũrĩa megwĩtwara, ũrĩa mekwĩiga na ũrĩa megwĩtua, memenye o nĩo tetĩkia, wĩtĩkio wao wongererwo na wĩtĩkio wao ũgĩe na hinya, na nĩgetha merwo atĩ maũndũ macio mũraigua mũkĩrutwo ti mama, nĩ matũhũ, nĩ maheni ma tũhũ, nĩ andũ mareciria mangĩ na mangĩ nĩ irĩra na ndereti na marutani matarĩ na umithio wona wauma thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ. No moneka ta marĩ na umithio, no maũndũ macio ngĩmekĩre gũtirĩ kũndũ megũgũtwara, megũtũma we ũikare oro gũkũ thĩ. Ithuĩ tũrĩ andũ ta honoki na ta kristiano, ithuĩ tũrĩ andũ mena ũtũũro wa na igũrũ, kũrĩa Kristo arĩ, ũrĩa wokire, ũrĩa warĩ mwĩrĩ-inĩ na ũrĩa waiyũrĩtwo nĩ Ngai o wothe rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ, na agĩtũruta ũngai ũcio na agĩtũtigĩra ũngai ũcio, na ũmũthĩ ũcio noguo ũrĩa atũheaga, tondũ arĩ oro muoyo, ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ acokire akiuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ, rĩu aikara akoragwo arĩ thĩinĩ wa roho. Na ũcio Kristo ũcio twĩtĩkĩtie nĩwe twĩtĩte. Ningĩ ta mũkristiano, to maũndũ ma kũrutwo, to maũndũ ma kwĩrwo wĩke, to irĩra cia kwĩrwo wĩrute kana ũmenye, kana mĩtugo yaku ya kĩndũire ũgũkorwo ũkĩhinyĩrĩria igũrũ rĩaguo.
nowe ta mũkristiano nawe nĩ ũrĩ wĩra waku wa kũruta. Ithuĩ ta kristiano nĩ tũrĩ wĩra witũ wa kũruta. Gĩtũmi kĩrĩa Paulo gĩatũmaga andĩke marũa maya atongoretio nĩ Roho Mũtheru nĩgetha tũrutwo maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo makuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tuagai maũndũ mothe ma mwĩrĩ ũyũ wa ndũire ta makuĩte, na nĩ tũkuona maũndũ macio, na nĩ tũkũruta maũndũ macio marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ makuo. Ningĩ ũndũ ũngĩ, na rĩu no nginya mwĩyaũre maũndũ maya mothe, maũndũ marĩa ningĩ tũkũrutwo ũhoro wa kwĩyaũra. Koguo maandĩko ma Akolosai makĩandĩkwo, kanitha wa Kolosai ũkĩandĩkĩrwo marũa, andũ a Akolosai makĩandĩkĩrwo marũa, Roho Mũtheru kwĩna maũndũ endaga mamenye. Nĩendaga mamenye Kristo nĩwe ũ, Kristo nĩwe ũ, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ wa mbere, tũkĩmenya Kristo nĩwe ũ wa mbere na nĩwe ũ wa kerĩ. Ũrutani wa ũkristiano nĩ ũrĩkũ? Ngũrani ya morutani ma andũ-rĩ na ũkristiano ĩha? Andũ nĩ mokaga na maũgĩ mao, andũ no moke na mawara mao, andũ no moke na mĩrutanĩre yao ya maũndũ makĩenda menye ũhoro wa mĩtugo yao na mĩikarĩre yao na mĩthiĩre yao na mĩkĩre yao ya maũndũ. Andũ no moke makĩenda menye atĩ nĩ kũrĩ njĩra ingĩ iria ũngĩmenya Ngai nacio. Andũ moke makwĩre ũhoro wa ũrĩa ũhoro wa maũndũ ma roho kana maũndũ ma roho, no ti ũhoro wa Roho Mũtheru ũrĩa ũrĩ wa Ngai, ti ũhoro ũrĩa ũrĩ wa Kristo, no nĩ kwenda gũtukania maũndũ macio na maũndũ mangĩ. Na koguo mũkristiano nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aiguĩte, na ta ithuĩ tũraigua rũthiomi rũrũ nĩ tũrĩ hatĩka-inĩ nene, tondũ nĩ tũrigicĩirio nĩ maũndũ maingĩ marĩa andũ mararutwo, kana maũndũ marĩa andũ marendwo mamenye, maũndũ marĩa andũ marahinyĩrĩrio namo, na marĩa no nginya wĩke, na waga gwĩka ũũ nĩ ũgũgũthiĩ na mbere, kana maũndũ maya maroneka nĩ tondũ kwĩ maũndũ maya ũtekeire, a thoguo, a gukaguo, a cũcũguo, a gwanyu, andũ a mũhĩrĩga wanyu mekaga nawe nĩ wareganire namo, na koguo nĩkĩo mathĩna maya maramũkora kana mamũkorete, na mũkristiano e hatĩka-inĩ, ũkarigwo nĩ atĩa ũgwĩka. No nĩ ngũhoya atĩ tũkĩrĩkia gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Kolosai na marĩa mangĩ Ngai egũtũteithia tũthome-rĩ, nĩ tũgũtuĩka andũ mataũkĩirwo mũkristiano nũ, mũkristiano agĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia atĩa, mũkristiano agĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa, na mĩthiĩre ya mũkristiano ĩhiana atĩa. We wĩ mũkristiano, na nĩ ihoya rĩakwa atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, wendo ũcio ndĩnaguo wa kũrũĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma, tondũ ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaria, kũrũĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma, na ngũkorwo ngĩrũĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma, na ngwenda nawe ũrũĩrĩre ũhoro ũrĩa wa ma. Ngwenda ithuĩ arĩa twendete Mwathani witũ Jesũ Kristo, arĩa ithuĩ tugaga Kristo nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia witũ, tũrũĩrĩre ũhoro ũrĩa wa ma, na tũrũĩrĩre twĩna hinya na twĩna ũcamba na tũtagũthanganĩria, nĩ tondũ ũrĩa ũtwĩtĩte nĩ mwĩhokeku na nĩ wa ma. Ũrĩa ũtwĩtĩte togũtwĩta atwĩtĩte, ena wendo igũrũ ritũ, na nĩ atũhotithĩtie kũhingia wendo wake. Koguo wĩ mũkristiano nĩ ngwenda ũgĩe na hinya atĩ Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte ena mũbango, ena wendo igũrũ rĩaku, na Ngai ũcio ena ũhoti wa gũkũhotithia kũhingia wendo wake. Na koguo nginya rĩrĩa tũkonana rĩngĩ, wega no ũtugi wa Ngai iroika hamwe nawe, kĩrathimo kĩa Ngai kĩrokũiyũrĩrĩra, Ngai arokwarĩra, na riũa rĩa rũcinĩ rĩrotuĩka rĩa gũgũtongoria na gũkwarĩra mũtũrĩre waku, na nĩgetha we ta mũkristiano ũtuĩke mũndũ mũkindĩrĩku na mũndũ wĩhandĩte maũndũ-inĩ mothe marĩa Ngai endaga ithuĩ akristiano tũkorwo twĩnamo. Ngai akũrathime mũno, Ngai witũ akũiyũrĩrĩrie thayũ, na Ngai witũ akũiyũrĩrĩrie gĩkeno gĩake. Rĩngĩ njĩtagwo Pastor Douglas Gatunyi,
na nĩ nyenda mwathani the pastor na nĩ ũkuona kohoro kau ũrĩa kahiana na no hoe o subscribe thĩinĩ wa channel ĩno na nĩgetha maũndũ marĩa marĩũkaga ũkamaigua na ũkamona na ũkahota kwĩra andũ angĩ na ĩra andũ angĩ ũhoro wa ndeto ĩno gayana na andũ angĩ ũhoro wa channel ĩno na nĩgetha onao matuĩke andũ a kũrutwo na andũ a kũmenyana na mũhonokia na mũkũũri witũ na nĩwe mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria.